Nĩ mbica cia thimũ iria ikoretwo igĩtamba nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuma itũra rĩa Tasia Embakasi ya irathĩro kaunti ya Nairobi. Nduka-inĩ ĩno ikĩonania nyanake ciĩtuĩte arũrũngani ikĩhithũkĩra na gũkua indo itiganĩte. Na thutha witũ gwĩkinyia kuo, maya nĩmo maumĩrĩra ma tharĩkĩra ĩyo. Ĩno nĩ nduka ya Njũgũna itũra rĩa Tasia, ĩmwe ya nduka iria irahithũkĩirwo nĩ gĩkundi kĩa andũ acio, na torĩa ũrona nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩiya indo itiganĩte kuma iratũ, nguo, na kũringana nake ena ruo rũingĩ rwa ngoro, arauga aratara hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 3. Ndirarĩho tondu ndĩrakĩigĩte na ngainũka, no rĩu ũgĩtua gũka ndũngĩkinya hau tondu hena tia gasi no ũretigĩra rĩngĩ kũgũthĩrwo hau. Nduka ĩno ndĩikarĩte tondu twamĩhingũrire mweri wa 11, rĩu ĩrarĩ na mĩeri 5, rĩu kũrarĩ na nginya marĩ ũrona ĩna thirĩ. Gwatuĩkire maandamano na megũkorwo marĩ ma thayũ, no korwo nĩguo thayũ rĩ, ndikiũĩ thayũ ĩmaanishaga atĩa. Rĩu kĩũria gitũ nĩ rĩrĩ, after all this damage twatigwo tũtarĩ kĩndũ, tũkwambĩrĩria kũ? Ta mbica-inĩ ĩno ya thimũ, mwanake ũyũ aronekana akuĩte indo ekĩrĩte iratũ ici, iratũ iria tũracoka gũkora nduka-inĩ ĩno, kĩonereria mũndũ ũcio nĩ aracokire gũciruta na gũcitiga gũkũ mbere ya ekĩrĩte na kũinũka na iratũ ingĩ njerũ. Nja wa nduka ĩno nĩ hĩndĩ nduka ingĩ iracinĩrĩrwo mĩrango thutha wa gĩkundi kĩa nyanake icio kũrũkia na kũiya kĩrĩa kĩrarĩ thĩiniĩ. Rĩu kĩũria gitũ nĩ rĩrĩ, after all this damage twatigwo tũtarĩ kĩndũ, tũkwambĩrĩria kũ? No tũkũrĩrĩra? Thirikari nĩ ĩgũka kana marĩkũ? Niĩ no njugire rĩu maiguithanie rĩu bũrũri witũ ũgĩe na thayũ, tondu andũ matirĩ na thayũ, matiramenya ũrĩa kũrathiĩ na gũkũ nja. Mbica noteno B Center Kayole, kaunti ya Nairobi. Mũragĩre wa ndirica ici biacara-inĩ itiganĩte nĩ kĩonereria kĩa ũritũ wa tharĩkĩra ya mahiga ĩrĩa ĩrarĩ haha mũthenya wa ira, no rũgano rwa onjoria gũkũ no ta rwa Tasia, hathara ya kũiywo indo cia makiri ma mbeca. Ciothe ayothe ũrona gũkũ tũrithithanagia na wĩra harĩa B Center. Rĩu no ũrigwo atĩrĩrĩ, kana andũ acio na magĩũka kũbunja rĩ, marabunjaga akĩmenyaga haha hena fridge, haha nĩ hendagio nguo, haha nĩ hendagio ici nĩkĩo marabunjire. Dabana yote, hata dabana zimevunjwa. Haha tũrakorana na matunda maya mateyangĩtwo barabara. Mwene akiuga kĩrĩa kĩramũtura nĩ atĩ nyanake icio ona ti kũrĩa irarĩaga nĩ gũthũkangia magĩteyangaga barabara. Ndĩrakoretwo ndaita meroni rori ĩmwe tani 12 na ciothe nĩ iratuĩkire cia gũthũkathũkio. Average ya mbeca iria irathũkire ciothe, kinya maburi, blender, marenge, itũngũrũ, nyanya irarĩ cia mũigana wa 800,000. Ukaibiwa, kila mtu akaibiwa, ngazi zote zikaenda, na hata magari walichoma magari zingine pale. Tumeenda hasara sana, ndio tunaomba serikali itushughulikie. Tharĩkĩra-inĩ icio nyanake icio no iratharĩkĩire ceceni ya borithi ya Kware Embakasi ya irathĩro na gũtiga matũranga icio cia ceceni ĩyo, na thutha ũcio kũhũra ngari ya kaunti ya Nairobi na mahiga. Nakuo kaunti ya Kisumu, kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũnene wa borithi Japheth Kome, abitha ũmwe wa borithi nĩ arakuire kumana na nguraro iria aragĩrĩire mũrũrũngano-inĩ taũni ya Kisumu. Maobitha angĩ 20 me thibitarĩ makĩhonia nguraro iria maragĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya ira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.